Rekei tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengio nĩ gũtũrathima na mũthenya ũngĩ mwega. Twahoya Baba ũtuĩke kĩambĩrĩria gitũ, gwata kĩrĩkĩro gitũ Mwathani. Ambania na ithuĩ Ngai. Tuohere mehia na mawaganu maitũ Mwathani. Reke ihoya rĩrĩ rĩtuĩke rĩa gũgũkinyĩra Baba. Arĩa arwaru mahonie, arĩa matarĩ mawĩra tuĩka wa kũmarathima nao. Arĩa Mwathani matarĩ na mwĩhoko Baba tuĩka wa kũmacokeria. Ngai no amaririkana, ngumo na ũgooci igũcokerere. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũgũthoma mwaki kuma kũrĩ Jehova na tũthome ũhoro wa tũmakia arũme. Na rĩrĩ, andũ a Isiraeli magĩteta nĩ ũndũ wa moritũ mao. Na kuo gũteta kwao gũkĩiguo nĩ Jehova. Na rĩrĩa amaiguire, agĩakanwo nĩ marakara. Naguo mwaki ũkiuma kũrĩ Jehova, ũgĩakana gatagatĩ kao, na ũgĩcina ndere imwe cia kambĩ. Rĩrĩa andũ acio makaĩire Musa, Musa akĩhoya Jehova, naguo mwaki ũcio ũkĩhora. Nĩ ũndũ ũcio, handũ hau hagĩtwo Tabera, tondũ mwaki ũcio woimĩte kũrĩ Jehova nĩ wakanĩte gatagatĩ kao. Tũmakia arũme tumĩte kũrĩ Jehova. Kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarũmanĩrĩire nao makiuma bũrũri wa Misiri gĩkĩambĩrĩria kwĩrirĩria irio cia mĩthemba ingĩ, na o rĩngĩ andũ a Isiraeli makĩambĩrĩria kũrĩra makiugaga atĩrĩ, narĩ korwo tũrĩ na nyama cia kũrĩa. Nĩ tũkũririkana thamaki iria tũrarĩaga kũu bũrũri wa Misiri tũtekũgũra, ona marenge ma mĩthemba mĩthemba, na itũngũrũ cia mahuti, itũngũrũ iria ndungu, ona itũngũrũ thumu. Na rĩu tũtirĩ na wendo wa kũrĩa, na tũtirĩ kĩndũ ona kĩ tuonaga tiga o mana maya moiki. Mana macio mahanaga ta mbegũ cia mũtĩ ũrĩa wĩtagwo coriander, na mũhianĩre wamo watariĩ ta bedora. Andũ mathiaga makamongania, magacoka makamathĩa na gĩthĩi kĩa moko, kana makamahũrĩra ndĩrĩ-inĩ na mũthĩ. Mamarugaga na nyũngũ kana magathondeka tũmĩgate, na macamaga ta kĩndũ gĩthondeketwo na maguta ma mũtamaiyũ. Rĩrĩa kwagĩa ime ũtukũ kũu kambĩ-inĩ, mana macio makagũanĩra narĩo. Musa nĩaiguire andũ a nyũmba ciothe makĩrĩra, o mũndũ arĩ mũromo-inĩ wa hema yake. Nake Jehova nĩarakaire mũno makĩria, na Musa agĩthĩnĩka. Akĩũria Jehova atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũrehere ndungata yaku thĩna ũyũ? Nĩ atĩa njĩkĩte ũkaga gũgũkenia nĩguo ũnjigĩrĩre mũrigo wa andũ aya othe? Oi Jehova, kaĩ arĩ niĩ ithe wao? Kaĩ niĩ ndamaciarire? Jehova, nĩkĩĩ kĩratũma ũnjĩre ndĩmakue na moko makwa ta ũrĩa mũreri wa mwana akuaga kana ka rũkenge, ndĩmatware bũrũri ũrĩa werĩire maithe mao ma tene na mwĩhĩtwa? Icio ciugo nĩ nditũ. Ingĩruta nyama cia kũhe andũ aya othe kũ? Marandĩrĩra makiugaga atĩrĩ, tũhe nyama tũrĩe, tũhe nyama tũrĩe, tũhe nyama tũrĩe. Ndingĩhota gũkua andũ aya othe ndĩ nyiki. Mũrigo ũyũ nĩ mũritũ mũno kũrĩ niĩ. Angĩkorwo ũguo nĩguo ũkũnjĩka-rĩ, njũraga oro rĩu. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, na ndũkareke nyone mwanangĩko wakwa mwene. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ndehera athuri 70 a Isiraeli arĩa we ũĩ atĩ nĩ atongoria na anene thĩinĩ wa andũ aya. Ũmarehe hema-inĩ ya gũtũnganwo nĩguo marũgame hau mbere nawe. Niĩ nĩngũikũrũka ngwarĩrie ho, njoe roho ũrĩa ũrĩ naguo na ndĩmekĩre roho ũcio, nao nĩmarĩ gũteithagia gũkua mũrigo wa andũ aya, nĩgetha ndũkaukuage ũrĩ wiki. Ningĩ wĩre andũ atĩrĩ, mwĩtheriei, mwĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa rũciũ rĩrĩa mũkarĩa nyama. Jehova nĩaramũiguire rĩrĩa mũrarĩraga mũkiugaga atĩrĩ, narĩ korwo tũrĩ na nyama cia kũrĩa.
maũndũ maitũ marĩ mega rĩrĩa twarĩ bũrũri wa Misiri. Rĩu rĩ, Jehova nĩ ekũmũhe nyama na nĩ mũgũcirĩa, na rĩrĩ mũtigũcirĩa o mũthenya ũmwe kana mĩthenya 2 kana 5 kana 10 kana mĩthenya 20, no mũgũcirĩa mweri mũgima o nginya ciume na maniũrũ manyu na inyuĩ mũcinyire, nĩ ũndũ nĩ mũregete Jehova ũrĩa arĩ hamwe na inyuĩ, na mũkarĩra mũrĩ mbere yake mũkiugaga atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩatũmire tume bũrũri wa Misiri? No Musa akĩra Jehova atĩrĩ, andũ arĩa ndĩ nao haha nĩ 600,000 arĩa maretwara na magũrũ 600,000, nawe woiga atĩrĩ nĩ ngũmahe nyama cia kũrĩa mweri mũgima. Andũ aya ona mangĩthĩnjĩrwo ndũrũ cia mbũri na cia ng'ombe rĩ, no maiganie? Ona mangĩtegerwo thamaki ciothe iria iria-inĩ rĩ, no maigane? Jehova agĩcokeria Musa atĩrĩ, anga hinya wa guoko kwa Jehova nĩ ũnyihanyihĩte. Haleluya! Anga hinya wa guoko gwakwa nĩ ũnyihanyihĩte. Ai Mungu Ngai, ciugo cia Ngai marĩ. Rĩu we nĩ ũkuona kana ũrĩa njĩkĩte nĩ ũkahingio kana ndũkahingio. Rĩu we Musa nĩ ũbatiĩ, we wĩra waku nĩ ũrore ũrĩa njarĩtie kana nĩ ũkahingio kana ndũkahi. Nĩ ũndũ ũcio Musa akiuma nja akĩra andũ acio ũrĩa Jehova oigĩte, nake agĩcokanĩrĩria athuri amwe ao 70 akĩmarũgamia marigicĩirie hema ĩyo, nake Jehova agĩikũrũka na itu akĩaria na Musa, akĩoya roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Musa na agĩkĩra roho ũcio thĩinĩ wa athuri acio 70. Rĩrĩa roho okire igũrũ rĩao rĩ, makĩratha mohoro, no matiacokire gwĩka ũguo hĩndĩ ĩngĩ. No rĩrĩ, andũ erĩ nĩo Eridadi na Medadi nĩ matigirwo kambĩ, nao nĩ mandĩkĩtwo hamwe na athuri acio angĩ, no matiathire hema-inĩ ĩyo. No rĩrĩ, roho nĩ okire igũrũ rĩao, nao makĩratha mohoro marĩ kũu kambĩ. Mwanake ũmwe agĩteng'era akĩra Musa atĩrĩ, Eridadi na Medadi nĩ maratha mohoro kũu kambĩ. Joshua mũrũ wa Nuni ũrĩa wateithagia Musa kuma arĩ mũnini akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Musa mwathi wakwa, makanie. No Musa akĩmacokeria atĩrĩ, kaĩ ũkũigua ũiru nĩ ũndũ wakwa? Niĩ ingĩenda ũndũ o wothe Jehova makoragwo niĩ ingĩenda andũ othe a Jehova makorwo marĩ anabii, na atĩ Jehova amekĩre roho wake. Thutha ũcio Musa na athuri acio a Isiraeli magĩcoka kambĩ. Na rĩrĩ, rũhuho rũkiuma harĩ Jehova rũkĩrehe tũmakia arũme kuma iria-inĩ, rũgĩtũgũithia tũthiũrũrũkĩirie mĩena yothe ya kambĩ, buti 3 kuma thĩ, handũ ha itina rĩa rũgendo rwa mĩthenya 7. Mbarĩ ciothe mũthenya ũcio wothe na matukũ na mĩthenya ũcio ũngĩ wothe, andũ acio makiumagara makĩũngania tũmakia arũme, gũtirĩ mũndũ wonganirie thutha wa homeri 10. Ningĩ magĩtwanĩka tũthiũrũrũkĩirie kambĩ yothe. No rĩrĩ, rĩrĩa nyama icio ciarĩ tũnua-inĩ twao, ona itarĩ ndanuke rĩ, marakara ma Jehova magĩakanĩra andũ acio, akĩmahũra na mũthiro mũnene. Kĩbirothu Hatava, andũ acio nĩ mathire rũgendo magĩkinya Hazeruthu magĩikara kuo. Amen, amen, amen. We ndigwĩciragia rũgano rũgũthira.